Riria ngoro ya inama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga munatoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kuri o muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6. Riria ngoro ya inama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga munatoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kuri o muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu.
Kaporia tagithi waku Itoraine reu oneire thoni Itoraine reu naria Ngai witũ agũkũrathimĩra Itoraine reu oneire thoni Itoraine reu naria Ngai witũ agũkũrathimĩra Ogetio dire Eterere one magioka kuoya roni waku Maguthekereire wagitamona Eterere one magioka gũcũgia mwana waku Itũra-inĩ rĩu oneire thoni Itũra-inĩ rĩu naria Ngai witũ agũkũrathimĩra Itũra-inĩ rĩu oneire thoni Itũra-inĩ rĩu naria Ngai witũ agũkũrathimĩra Mũtũrĩre ayo nĩ mũritũ harĩa othe ndĩragerera no kuonanĩrĩrio no tigai kũngenera ngwĩte tondũ mũnjũkĩrie hakuhĩ na no akũhanda rĩngĩ itũra-inĩ rĩu oneire thoni itũra-inĩ rĩu narĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra nĩ wega mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya itũra-inĩ rĩu oneire thoni rĩu norĩo Ngai witũ agũka nĩgetha akũrathimĩre rĩo ĩni magĩgũconora magĩkwarĩrĩra ũru magĩgũcambia magĩgũkĩrĩra itũra-inĩ o rĩu rĩ tiga kũrĩeherera tũkire ũmũthĩ nĩgetha tũhonio ngoro citũ ikarora kũu nĩgetha Ngai wa muoyo agĩke maũndũ mega ũmũthĩ nĩrĩo tũka gũtukuya ngamba ĩni na mũtungatĩri ũgwĩtwo Stephen Mwangi na egũkũ thaa ici ngũhopu nĩ ũrakĩmuona mĩtambo-inĩ sana ndĩrenda ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩa gũtwĩra atwĩraga tũtukuye ngamba nĩkĩ
na tondu eguku ni agutwira ndirenda uthie FB-ini yaku warikia gukinya kuria FB-ini yaku koguo searchaga Sky Cable TV Kenya warikia gusearch uguo ugacoka gathi haria ha sharing ugatwitira andu aingi o uria kwahoteka ukamarehe mitambo-ini makahonio ngoro ni tondu wa Ngai ugacoka ningi ukaguthuka kuria YouTube warikia gukinya YouTube kou nakuo ngwiraga ni gu subscribe na utwitire andu aingi o uria kwahoteka ukimaroragia gwa gu subscribe na Ngai witu ni agukurathima thank you ni tondu ndina mugeni wa umuthe no ti mugeni guku gwa Sky Cable TV na ni okire nigetha ahonie ngoro iria ituikite cia gutihangio ni aria managicitihangia nigetha agitwire gitumi gia gukorwo ari guku umuthe ni tondu ni akinyire ikara mitambo-ini ni ngeto Rose Praise Ngai wa mwe akurathime mutungatiri Rose mwathani akumio ameni muno kurathia atia matura-ini no kwega andu no marahona roho no ngoro no irahona roho no aratawara ri thank you sana asante gaithia mwirori wa Sky Cable mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo hinde ciothe Jesu ni mureithi wa ng'ondu ciake ni ngureciria gutiri mundu ndatiga nja na aria makigeithagio wi mwega no ndakugeithia wi mwega ndoka niguo tutukuye ngamba na tuhonie ngoro niguo rucia kororia kiuria ati njugaga andu matukuye ngamba niki gitumaga njire andu mahone na tukwambia hau tondu ni wega gucokia kiuria haria mundu oririe mwiko ugite ati muguo tukucokagio no tuku na ni wakwa gucokia muthenya tondu ni kuondi ni ukwihariirie ni ndihariirie tondu ngoragwo ndihariirie tondu ni njugu kuno kunjuragia ciuria nyingi na ngwenda gucokia njuge atiriri gitumi kiria gitumaga njuge mundu atukuye ngamba kana hone ngoro tine tondu wa guteithia ucio wa kuhingire ni tondu wa guteithia we mwenewe kirikano riko igate thino ibuku ria thimo niho tukwambia thimo 4 muraini wa 23 yugite atiriri makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro itanikitie guthoma makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro niguo nitugitagira indo nyingi ange makauga ndatwara mbeca bengi nigetha itikaiywo cie nyumba ni kugitira indo angi ni maugaga ngari ino yakwa ni ngumigira insurance ni kugitira ngari ati ingiona mutino no urihwo uguo ngari iyo ni ngitire angi makauga ndathie kwi ndagitari ndorwo ngitire mwiri uyu no uyu aroiga atiriri makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro uguo ona ukigitagira indo iria wina cio angi makigitagira uthakaga matura maguraga nyamu ingi cia kuya kothi nigetha ngothi yake imenyererwo no rero makiria ma indo icio ciothe wigitagire ngoro uguo kindu kiria gitumaga ngwire wa mbere utukuye ngamba kana uhonie ngoro ni kumigitira ndikarware tondu aroiga atiriri ni gukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo iri gitumi kio tugure muoyo kana ihumo ciaku cia muoyo ciumaga ngoro-ini gitumi kia mbere gitumaga ngure tukuye ngamba gitumaga ngure hone ngoro ni tondu ithima cia muoyo ciumaga ngoro-ini ugu akorwo ni ukwenda gutura muoyo ithima cia muoyo kana kuria mai ma muoyo maturaga ni ngoro-ini utangihona ngoro ni ugutura na thina uguo gitumi kia mbere ni kiu tondu werwo makiria ma indo iria cingi ciothe gitagira ngoro muno uguo we ugitagira indo angi makagitira mbeca angi makagitira ciana cia kondiendaga ihutio nu gitagira ngoro yaku makiria maicio uguo gikorwo ni twota kugitira ciana ruci kana kahutagio ukoria nu hakugutha ukambambika ni urenda ukaigira ugitiri indo ciaku ni ukoraga ni ireirwo kauga ni no ndimurogithie kuri andu mahana uguo ni uria waturwo ni indo icio ciaku kura no rero makiria ma indo icio ciothe ugitagira ri itera ngoro yaku mimenyerere migitire biu uguo ndukende gutihio ndukende gutihania ngoro yaku miige itatihagio na wathihio tiga guturwo haria watiheirio mihonie nikio njukire uguo makiria ma indo ciothe tugitire ki tugitire ngoro mundu ungi nake witagwo Jakubu oka kana mundu witagwo Johana maroma Johana makere moigaga atiri mambere first letters of John maroma mbere ma Johana 3 muraini wa 15 yugite atiri na aruci ni june twaia ukorwo twina thina ha roiga atiri ario hawa mutikagege kirindi gia guku thikia muthura ati
mutikagege kirindi giki gya gukuthia muthura urero wamenwo ni andu tiga kugega ni ndire wa bata na kugega ni guikara uguo ndeugaga ndui matindamburaga ndui matinjetaga maruga-ini mao ni horerwo gitira ngoro tiga kugegaga andu agukuthi maguthura kiu ni gitumi gia keri menyerera ngoro yaku tondu na andu maguthura tiga ukoragwo ha ikaraga wi sawa we ona uthuritwo kana utathuritwo ikara wi sawa menyera ngoro ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkira tukoima gĩkuũ-inĩ tugatonya muoyo-inĩ arĩa matatihagio kana acio matatũraga magegete acio matagegaga nĩ matihio rĩ nĩ mamenyaga nĩ makĩrĩkĩtie gũkira makauma gĩkuũ-inĩ magathiĩ muoyo-inĩ ũguo ũkaga gũtũra nĩ ũndũ nĩ twendete ariũ a ithe witũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ akorwo nĩ wendanĩte manĩumĩte gĩkuũ-inĩ ũrĩ muoyo-inĩ nĩ ũkĩgitĩrĩte ngoro ũguo na andũ makũmena we tiga gũtũraga oha o hau mamenete rathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ uria utendanaga atuire o gikuũ-inĩ akorwo ndwendanaga umuthi giki ni gitu muthi ndoga gukuhe itumi akorwo ni kuri mundu uthurite ugaga ng'ania ndikamurekera we uturite gikuũ-inĩ nduri raingira muoyo-inĩ akorwo ni ukwenda gutonya muoyo-inĩ ndukimurekere tondu uria utendanaga aturaga o gikuũ-inĩ riu akorwo ni ngwenda gutura o gikuũ-inĩ ri to ngimenithia andu nduri njuga ng'ania ndikamurekera ng'ania njikire gutura o gikuũ-inĩ no korwo ni ngwenda kuma gikuũ-inĩ no nginya ndimendage to niguo mundu gwitwo Johana arandika marua aroiga ithia na mbere na kuga atiriri mundu wothe uthuire muru wa ithe ni muragani akorwo ni uthurite mundu umuthi mawe wi muragani akorwo he mundu ugaga ng'ania njikire ng'ania ndikamurekera ng'ania ni anduraga muno ndiendaga kuona ng'ania ndiendaga gwitanio na andu acio thuire mariko maroiga atiriri we wi muragani we uthurite mundu we muragani niguo uguo akorwo ni tukwenda gitumi githe tuma nyende hone ngoro ri nigetha utige gutarwo kuri oragani niguo kaba gugitarwo kuri ale me muoyo-ini tondu na akarikia kuga atiriri na we ni reke njoke ho mundu o wothe uthuire muru wa ithe ni muragani na inyue ni muwi gutire muragani utuiye muoyo wa tene na tene thiini wake we ni uwi wega gutire muragani utuiye muoyo wa tene na tene thiini wake uguo akorwo wi muragani wi wa icua niguo niki gigututeithia mano twendanire niguo enda andu acio tiga kumena mundu tukuya ngamba anjia kurekera tondu gitumi gia kere ni gukweheria uragani-ini tondu akorwo ni umenete mundu we wi muragani na gutire muragani utuirie muoyo wa tene na tene uguo twina andu oragani no mekanitha makiuga bwana asifiwe no mekwo tondu mamenanite no aikwa kiuga bwana asifiwe akorwo uhana uguo mawina thina tondu kirikaniro kiragwita muragani ndathoma 1 John chapter 3 verse 13 to 15 ni weraria ciugo icio uguo umuthi ndoka ngwire itumi na ruci niguo njuria niki gituma ngwire tukuye ngamba wa mbere ni ati werwo gitire ngoro yaku gukira indo ingi ciothe gitumi gia kere ni gukwira akorwo ni umenete mundu wi muragani nginya muthuri ucio wa gutigire mwana na ndarere akorwo ni umukuite we wi muragani kaba ucio watigire mwana tondu wendera atarwo kuragani no we watigiirwo na ni umukuite akorwo ni umenete mundu wi muragani na wi gikuũ-ini nigetha uke muoyo-ini ri ndukimende no marekere kiu ni gitumi gia keri na ndirenda nguonie atiriri umuthi ruci andu aria mamenete andu ri kana mundu wothe ukoragwo atatukuite ngamba ri nginya gikuũ-ini ndakurekagira na ha Biblia-ini ri ni hari na andu acio macitukuite ni kuri matukuite na kuri matatukuite o Biblia o kirikaniro-ini giki na ngwenda twanjie na aria matatukuite na mundu wa mbere ni Daudi oyo umwe twaragia uhoro wake Daudi ni kuri andu mamuhitirie na ndamarekerire nginya agiuka gukua hakuhi ni aramenya gukua arakua mano makuite nginya aratigira muri Sulaimani akamwira ni tondu ngirie kwambata he andu ngwenda uririkane na ndukakureke makuo uguo na thayo na niho ngwenda tuthie ruci na nguonie andu aria matigaga irumi makoragwo ha na turi na andu meci ruci nyambe tutathomete ha njuke haha kuri mundu menyaga ni gukua arakua no gatigo iga atiriri na ni tondu ni nguthie barina umenye tutirianagira mundu ucio ndatukuite ngamba na tondu ni ngukua na ni ndari igaiku guku ucio ni mundu tatukuite ngamba we ni we ndiraririo hana uguo na ngwenda nguonie ruci mundu wi ha gwitwo Daudi guthoma thamaki wa mbere 2
nyambia hau iguru na korwo tiho ndirenda kwaria horo waho muno nyanjie moroiga atiriri 1 King chapter 2 na riri matuko ma Daudi magukua makuhiriria nake agitara Suleimani murio akimwira atiriri ningwithira na njira iria igeragwo ni andu othe ya guku thi tondu ucio gia na hinya na wionagire ati wi mundu murumeki ni anjia kumwira nie ni ngukua na ni ndirenda gukwira wanjie kwiona wina hinya na wi mundu murume ki ndiguloma kuu guothe iguru no nguthi chapter verse number 5 roiga atiriri ona ningi atiriri we ni uyi undu uria Joabu wa Zeruiru anjikire o undu ucio ekire anene eri a mbutu cia ita cia Isiraeli na oneo Abineri wa Neri na Amasa wa Jetheri aria oragire agiitithia thakame hindi ya thayo o ta uria itagwo hindi ya ita agituma thakame yo ya ita igie mucibi-ini wake uria yohete njohero na iratu-ini ciake iria yekirite maguru tondu ucio mutware o ta uria uge waku gutarie na ndukanareke mutwe ucio wake wimbuye uikorokio kwa ngoma na thayo aija Daudi ni gukua arakua no era Suleimani atiriri we ni uwi mundu witagwo Joabu uria njikire ni oragithirie andu eri hindi ya thayo toria guitagwo thakame hindi ya mbara ni tondu wa giko kiu ekire ri we ndukanareke mutu ucio wake wimbuye ugathii kwa ngoma na thayo mundu uyu arokiire gukua no ndarenda ungi agakua na thayo aratiga uria tutiga migambo kana irumi atigera murio Suleimani o make sure mundu ucio ndakahuruka na tha na mutu ucio wake wimbuye ndugathii kwa ngoma ni mundu uyu agathii kwa ngoma no ndarenda athii kwa ngoma na thayo uyu ni mundu utarekeire ni mundu tatukuite ngamba ni mundu utahonete ngoro no uratuga deathbed uriri-ini wa gikuo ekiriri-ini gia gukua no nginya hau ruci madarareka mundu uyu athii na thayo aramwira Suleimani mani ndi ngwihurukira no ng'ania tondu wori oragithirie andu eri na ni ndaigua Abineri agwete Abineri wa Neri ni kuguthomera Abineri wa Neri ekire atiriri ari njamba yari hinya na hindi mwagithi gucerera Daudi hau mbere Abineri akoragwo mwena wa Saulu no giuka mwena wa Daudi Daudi agicerera Daudi muthenya umwe Daudi marikania nake ri nake Joabu akigira kirwo Abineri umako na monana na muthamaki no ni aririkanaga Abineri ni oragite muru wa nyina na Joabu hindi ya mbara riu Joabu nake ari na machungu thiini wake tondu muru wa nyina ni oragirwo hindi ya mbara riu akira Abineri agitumana na Abineri akimwira atiriri Abineri mwire acoke he undu utanathii na mbere kirikaniro kiuga Abineri acoka ri akorire Joabu akimwira atiriri tiga thigari ciaku haria na ni ndige ciakwa tucamanie handu kando kirikaniro gikoiga ati Joabu akioya kahiu akimutarura nda agitheca Abineri wa Neri agikua nio hainago Abineri wa Neri bas akuete atakiri kwanja Daudi ni amwirire ciugo icio kaba nguthomere nigetha wigue Ngai ne Samueli wa keri ithatu ndiguthoma koraihu no nguthoma haria oragirwo eroiga atiriri nyambie muraini kindu wa 26 na riri hindi ria Joabu oimire he Daudi ri akirekia andu marumirira Abineri makimuhundura akinyete githima-ini gia Sira no riri Daudi ndamenyire uhoro ucio na riri Abineri acoka Hebironi Joabu akimuoya akimutwara keheri-ini kihingo-ini niguo makarie ho medundu nake akimuthecera nda hau ni undu wa thakame iria aitiririe Asaheli muru wa nyina nake Abineri agigikua Daudi ni iguire ndeto icio ciothe ati Abineri ni oragwo ni Joabu tareke ngwire ona haha arakua akimutigira kirumi akiuga ndakanarekwo athii kwa ngoma na thayo ri tamakani ambite kuruma Abineri irumi 5 tareke uigue mundu uria amurumire irumi 5 nyambie 20 kindu 28 na riri thutha-ini hindi Daudi aiguire uhoro ucio ri akiuga atiriri nie na andu aria thamakagira tutire wihie ona uriku mbere ya Jehova tene na tene ukonie thakame ya Abineri wa Neri iria ititwo undu ucio ucokerere Joabu na nyumba ya ithe yothe ningi thiini wa nyumba ya Joabu gutikanage mundu okura mwiri wake ni undu wa muthiori riu ni kirumi kia mbere thiini wa nyumba ya Joabu gutikanage mundu okura mwiri wake ni tondu wa muthio kana mundu murwaru mangu kirumi gia keri kana mundu uguthia atirimetie na mutirima no tigukura uretirimia gikiri kirumi uretirimia ni gukura uretirimia tondu kwina thina woka wa mwiri kana mundu uragitwo na ruhiu rwa njura kana mundu wagite irio acio ni andu ni mundu ni family yao
yarumwo irumi 5 kurioneka mundu wina muthiori mundu murwaru mangu mundu wagite irio mundu uragitwo na ruhiu rwa njora na kiu kingi na ungi urathi na mutirima irumi icio 5 Daudi ndaiganirire nacio ni waroka kwira muri Suleimani atiriri nie ni ngwithira no na korwo ndamarumire ngoro yakwa ti honu no ndwaru na ni gukwendera akua riu ni turi na ciari mahana uguo ni maugire ciugo magitigira andu ciugo no nginya magikuo ni marauga mumenya tutirianagira na ng'ania ni ngoro ndwaru na turiona angi maciarire na andu mwana akinya kuru akamwira ndungithie kuhairwa gwi thoguo na ndungirairwa thoguo ni raru no nuona mundu ni ruo rwa ngoro andu aya nio mahana mundu gwitwo Daudi agikua tondu andu aya ni tondu wa kwaga kuhona ngoro ri matigagira ngiruo marehagira ngithina tondu ni wagia kana gakahi ni gakinya kugimara na gatihoete irua kwi mamawe na mamawe o mutiguanaga riu ni wanjia gukera ukugimara utathiete kuhoya kana gakora karehera thina niki tondu wi murwaru ngoro kiria turenda umuthi ri na rucia njuria wega utwiraga tuhone niki nigetha tweherie mathina kuri andu angi tuhone ithui na tureheria ngithayu tondu Daudi uyu ri ni Abineri ni akiragwo ni Joabu Daudi atiga irumi 5 kuri nyumba ya Joabu no na atigite agikwenda atiga Joabu no aroiga mutikareke mutu ucio wi mbui uthie kwa ngoma na thayu na niki ni tondu wako kuhona ngoro he undu ungi Daudi atigire Suleimani verse na tumatha maki wa keri chapter 2 verse number 8 niho nguthoma na riri Shimei wagera Mubenjamini wa Bahurimu ari o guku hamwe nawe owe ucio wanumire kirumi kiuru muno muthenya ule ndathiaga Mahanaimu no riri riria aikurukire agiuka guthagania Jorodani ni ndehitire muhitwo konie Jehova ni undu wake ngimwira atiriri ndikuragithia na ruhiu no riri we menya ukamutua ta atari mwihia ni undu wi mundu mugi nawe ni ukamenya uria wagerirwo ni kumwika naguo mutwe ucio wake wi mbui ni ukawikurukia kwa ngoma na thakame atigira andu eri mathina mundu gwetwo Joabu tondu ni oragire Abineri na mundu gwetwo Shimei nake ni kuruma arumire Daudi kirumi kiuru riu kirumi kiu amurumire ri nikio aratigera Suleimani tondu ni uwi ni anumire kirumi kiuru ndukanareke na ni ndehitire muhitwo ati ndikamuragithia we menya kureka mutwe wake wi mbui uthie kwa ngoma utari thakame in other words caria njira ya kumuragithia tondu wi mundu mugi umuite thakame andu eri Suleimani ndakumaherithia ni tondu wake ekumaherithia tondu ithe ndahonete ngoro agiuka gukua na ni amutigira mugambo amwira andu acio eri matigathi kwa ngoma na thayu na haha he mundu utwiroreire rucio muthi na arauragia atiriri uyu mundu atinda agitura tuhone ngoro tutukuye ngamba niki tondu waga gutukuya ngamba ni ukurehera either ruciaro rwaku thina kana andu anyu tondu wa maundu maria gutiga ati na mumenye guku ng'ania ndakanayo gikombe kia mai riu watiga mugambo ucio niki tondu we wina thina ndukihone ngoro utigire andu othe thayu utige wa makenia ona maigue ni maiganire tondu turikanire atiriri gitira ngoro yaku ukira indo iria ingi ciothe ugitagira twacoka tuga mundu wothe uthuire mundu ni muraga ni muragani no nigetha tuhere hari uragani ri no nginya tuherie mitugo no ya Daudi ya gutigaga igacwa na migambo na irumi ati nie ni nguthii na mumenye ona ngikuaga bari ang'ania tutirianagira bari ang'ania matibatie kuingira guku bari ang'ania tutiguranaga migambo ino twatigaga niki ni ngoro ndwaru tondu mohitanirie na mundu uyu ithuĩ twĩ ciana watureherera ki niki twakuithio no turakuithio mirigo ya mundu utahonete ngoro mundu wari na mathina make andu mahitanitie mari ari makiaga kurekanira no ithuĩ mwatukuithia rumena rwa ciari mwatureherera ha ni ndirauga kiu nikio gitumia njire andu tukuyai ngamba honai ngoro honia ngoro ndukanareheria andu ruthina ndukanajie kurehera andu igacwa ndukanajie kurehera andu migambo kumatigira ati no nginya mwiki o rumirirai u na andu uyu ni umwe ruci ndakwira horo wake ni mundu ugitwo Daudi atigira andu githina atigira Suleimani githina na tareke ngwire itanathie kuri ucio ngi Suleimani ni okire gwika uguo ngai
Shimei atigirwo erwo ne Daudi ne mundu gwitwo erirwo ne Tene Suleimani riu ne ndakwira undu umwe we akire kanyumba Jerusalem uture ku okou na hekaru igetagwo Gakidironi akirwo riria ukaringa karu ikau getagwo Gakidironi no rio gakuo no igona iguru muhaka erwo ni gutegwo ategwo erwo riria ukaringa karu ikau no gukuo gakuo yangia ukaringa ani egutura muoyo nake maundu mokaga ruci mamukorete magagutengeria haria muthiro-ini tondu kirikaniro kiugaga atiriri ati hindi mwe barathi ciake ri ni ciathire cikiringa Kidironi ciaringa Kidironi igithie na kou akirwo agithie gucigira athi gucigira nake Suleimani akirwo mundu uria gwetwo Shimei ni araringire karoe ga Kidironi agithie kumuria we ni uyu ni uraringire karoe kariku kare ndakurire ndukaringe na riu ni tondu wa uguo nduri hindi utekua kirikaniro kiugaga ni guthecwa thecirwo akiuragwo no orire kanitha-ini ati ndakoragwo atheceirwo kou atheceirwo kou o Bibilia ni kirikaniro giki ona ndiguthie muno na ni urorio kiuria njuria ati mami witu ri mami witu ri atigire auga dikana mutue na ni akuire riu kana gothe ingimwita no gukua gakuaga no nginya wambe urage mugambo koguo angiuraga no amucia kuri maundu ma kurumirirwo wa mbere mugambo uyu wi muoyo tareke njire mwiroreri kaundu kiugo giki giothe gitamuke ri gikoragwo muoyo na kiagwa thi gituikaga mbegu niguo uguo mundu akwira urathimo ndari kindu akuheaga ruci ngwiraga Ngai akurathime hatire kiugo ndakuhe gutire kindu ndakuhe tangible no ciugo icio ndacitua mbegu ciathie no iretuika multiplied tondu ngwirithio rathimwo no irathimwo tondu ciugo icio ciumira muoyo na nĩ ciregia muoyo na kiu werwo ndukanandue ri kiugo kiu giatuika mbegu no kirikura riu nigetha gitigakure ri mbegu ino no yuragirwo nikio turugaga githeri riu akuraga ati hau niho turi riu kuraga ni ukuraga tondu ndakiri muoyo no ukuraga na njira ino wa mbere tugaga atiriri you denounce wajie kugukwo ciugo iria na we no uremwo tondu niwe we ndungiruma mamwanyu niguo no mamwanyu ni wakurume riu ni ucarie mundu wina higher authority ungikanto ciugo iria na niho tucaragia mundu mwamuitiririe maguta uthie kwi mutungatiri umwire ni nderetwo ciugo ici wa mbere muhere mehia maria wekite tondu njugaga tutingihaka mundu maguta atethambite riu wambe witikire weritwo ndukamutue tondu wondu wekite ukiuga ati ndakwirithio uguo tondu kirikanio kiuga ati thini ibuku ria thimo kirumi gitari gitumire gitingikunyita uguo giki kiramunyita kina gitumi uguo we uratwira uguo ri ngwire undu umwe uguo wekire ri wambe utubire ni atia wekire na ndoreti uguo hindi ngia ni atia wikite riu wambe uge ni atia wekire warikia kuga ri tuhere mehia macio wekite twamahera ri riu twanjie ku denounce na ku renounce kugukwo ciugo icio ciugitwo ni mamu wanyu uguo kwireta ndungimutua ri riu twetikie ni ukumutua na kana gakure bakendagwo ni Ngai na andu amen no nginya witikire riu hau niho turi riu ciugo icio nicio kiu nikio gitumi kiretuma au gukuna tiwe acaria haya authority mundu wina wathani wiga iguru kumukira na niho tutaragia mutungatiri muitiririe maguta uthii ucarie mutungatiri waku umwire nie nderirwo na tutige kuga atiriri ati tukurumira njira shortcut ici ni ciugo cina hinya kiugo giothe gitamukagwo ni mbegu ni kuraga riu na tondu ni giakurire na ni uwi ni giakurire ri riu tutikengie we ohere uteithio na mutungatiri waku kuhera then we renounce and denounce those words tugerie gucigukwo na ku reverse na nigetha ndimucokerie wega ri mundu ugwitwo Hamani ri Hamani ni ugwita mundu ugwitwo Mordekai uragwo na akandika handu riria Mordekai maundu magarurukire makiuraga Hamani ri he undu athire kuri Esther mena kuri muthamaki Ahasuerus mena Esther makimwira ati ni kwandikithio marua mangi makugarurania maria ma mbere in other word twandike a letter to reverse nyandikira marua mangi makugarura maria ma mbere na rugo ni inene mundu gwitwo Chege wa Wili maria ma mbere guku nikuo ku denounce ni marua mangi mandiko mena hinya makugukwo kana magutharia maria ma mbere na cio ciugo icio ni itharagio
na citharagi wa mbere njugire ni gwitikira wa mbere witikire ni ndehitie niguo njikwo atia niguo guthii uguo riu tucoke tu reverse noguo niguo maundu makiagiraga riu tuma haria andu aya niki kiratuma guthio kurathio tondu mundu ti muhonu ngoro niki aratiga mugambo niki aratiga kirumi niki aratiga kigacwa ati guku kurithia gona maundu maya mothe matigagwo ni andu arwaru ngoro na ndakuonia kirikaniro-ini mundu ugwitwo Daudi niguo ekire atigira Suleimani wira muritu Suleimani wira wake wari gwakira Ngai nyumba kule Jerusalemu no na yakaga Jerusalemu ni andu eroragithie tudukareke mutwe wa Joabu ucio wimbuge ugathi kwa ngoma na thayu na mundu ugwitwo Shimei na he mundu ungi naka warakarite muno witagwo Paulo uyu watwagarurwa kuma Saulu atuika Paulo ri ni oka nake acamania na mathina tondu hari andu eri umwe wa wetagwo Alexandero githuko kimwitaga Alexander Alexandero gikoro nikio kimwitaga Alexandero Alexandero ri ni andu aria makararitie Paulo muno ni manyariririe Paulo muno akihunjia horo wa Ngai riu hindi imwe Paulo ri akiuga andu aria matakoragwo na thamiri cie muoyo na andu acio matari witikio ri ni mundu ugwitwo Humenayo na Alexandero ugithoma Timotheo wa mbere imwe muraini ngicira no atwendire aroiga atiriri na omwe wao ni Humenayo na Alexandero nio ndimaneanite gwi Saitani niguo maruto matigae kuruma Ngai amaneanite ku kwi Ngai kwi Saitani ta imagine mundu wa Ngai agikuneana kwa ngoma uthio ukarutwo mundu araneana ni ruo rwa ngoro na injiri riu aneana mundu ugwitwo Humenayo na Alexandero kwa ngoma mathie makarutwo matige kuruma Ngai kana matige guthukia injiri mundu uyu areka uguo niki ni ruo rwa ngoro na ni mundu wina ruo ruritu muno tondu andu ani mamwikite uru tondu ugithoma marua make ma Timotheo ri chapter 4 augaga atiriri ti mundu gwitwo Alexandero ucio muturi wa icango cia ruthukuri ni anjikite uru muno mundu ucio ni anyaririte Paulo na nikio Paulo haramu ni ana gwi Saitani na ni turi na hujie mahana uguo turi na hujie makenaga au makanitha gwake ri agaguikiria yundu akauga ucio athie guthira na ngurie kiugo ni na agakena muno wathira kiugo ni mbegu na kwanja ngigwe wina thina auga athia kanitha kuga ithe ndiramwirire ndiramwirire kuona uru no yandu acio niki ni kwa kuhona ngoro ruci niguo andu aya ahunjia ne makoragwo na ruo rwa ngoro nginya ndangikuriris na thayu ndangireka uthie na thayu araikia ciugo kanitha-ini kwanja kigongona nake aracirika ni murona hari andu gamite ndauga uu mathabaku-ini ndi kigongona iguru kia Ngai na neni Ngai itireirie maguta ha riu akanja kuga ciugo ucio ndethirurukia mieri igana itatu mutaiguite mundu uyu ti uri uria amwikite uru ni kwaga gutuika tu mucirika tondu ringi ni athie kanitha ungi riu wanjie kumwariria ciugo njuru tondu ngoro yaku ina ruo riu nigetha tutige ruo ri mana tuhonire ngoro nginya hunjia tondu twina hunjia rwaru aingi ngoro maturagwo muno mucirika athie na ngore kaundu kamwe ruci ni rire mucirika ingenyita na ngoro yako ati uyu niwe mucirika wakwa miaka nenda miaka rudi niwe niki kanitha mutumia ona mutumia ona mutumia wakwa ngithi kanitha kundu kungiri to nginya tuthie nake kanitha gwakwa tondu riri kuria hunjagia ri ndi kirathimo kia andu acio ingikondi na kirathimo giake kina mundu ungi ndiramuoha niki aja tondu tareke indi mwire he maundu tutabati kugianaga namo niguo nie ri nie ndibati tuthia wira na mutumia wako twinake haha jasa turutaga wira nake muthenya mugima korwe kahana uguo mwitoke hana uguo tutietitwo ndu umwe tutietitwo habuci imwe uguo mutumia no athie kanitha na turikanire na ile gwaku ndarenda ini itagike munazimisha ndiraki mute niki maundu maya mangitwarehagwo ni protocol tareke ngwire ruci nie na nindetirwo na tutietitwo na mutumia wakwa Ngai ni ariirie ni njui uria ndaiguire ndacoka ndoya mwana we na ndamutua mutumia wakwa twikarania nake ari uria aiguire mugambo ndacoka ndimuingirie mugambo-ini wakwa tuthie ku tukurituhanirie uturo no angikorwo ni akuigwo ni wambaki mwita wakwa ri na etikire kwa hiari yake ngoro yake yende mani ndire na thina no riu ri twina hunjia makirumaga andu niho tuma mundu uyu ri ena ruo rwa ngoro tondu ng'ani ari mucirika wakwa na ndaigua ni athie na ndarenda kumuririsia thayu ndarenda kumukinyiria ciugo rekei ni tukumuona mwetererei mundu cio ni murwaru ndukahenio ni mundu ati araria thiini wa roho ni murwaru ngoro ni ndwaru na ndarenda kuririce
kurekereria na gwire Rose umuthi ukithi kanitha wa Deliverance ri ritwa title yao niki ni Deliverance uguo wathii ku ufatarite gwika atia kudelifu ni kuohorwo yungithie resurrection ndathie kuo kuriukio tondu wi mukuo tariu ni ndanjitie kanitha wetagwo resurrection waku kuria ndanjitie kuria ndahonokeire nie ri kanitha wetagwo resurrection na tikuo nduraga tondu athiite kuo oriokio ndariuka ngugikara o hau ndiakigeire muoyo na mundu agia muoyo ni ari maguru akianjia thaba uthafari ngikianjia gugithie nacio ndimandekirie na thayo tondu nimamenyire ndirari kuo kuriukio na ndirarega ndakiri muku riu ndakiriuka ngugitura o hau nake ngiherera ungi nake okiario ariukio ye ariukio ndegugithie kungi tondu uguo niguo muturire uhana no acio ndakora kunie ndare ndariricwo na thayo bati ndekirwo igongona mundu wa Ngai ni twakuoho ni twakuohora na thayo thitungatire mwathani no kuria ngimanyitagia mundu atia uguo tondu ni murwaru ngoro na ndarona to ngithie na tutite kanitha ni ndetwarire niguo ndiakirirwo mucii na nikio turagia atiriri ni kunyitwo wanyitirwo na hinya aca na ndatwarire ndeyendeire no urakinumiriria irumi ciaki na you know we agree to disagree and we disagree to agree ni tumanukagwo ni tondu ha koro ni tiganaga ni tuthia handu in the ministry tukakorwo tutiratwarana in the same tondu ndietitwo tawe ruci ni kuina winaga nie nyinaga ciene ndi ndakinya gutunga no kuhunjia ndahunjia ni kuhunjia kirikaniro na wendo ingi no remwo ni gugu ndiroiga tondu tutihanaine njuge atiriri nginya hunjie cio ri imahone ngoro mundu atiga kurumiriria mundu kirumi tiga kurumiriria mundu mugambo ona korwo wi muthuri tiga kurumiriria mutumia mugambo mwahitania ati thie na ndugateithika we tiga kurumiriria nginya mwana mugambo hona ngoro rikanirai he mundu urakwira atiriri na ni mutungatiri Eric M Murage arauga haha true pastor no nginya twaria akiri mama na no nginya twaria uri horo uri wama tuge atiriri turi arwaru ngoro nginya tukehunjagia ni ni jamanitie na mundu agakwira ng'ania thie kanitha kundu kungi ndagateithika ndirikana hindi mo ndaigure mundu muhunjio mo akiuga itakuwa no akiuga ati ni aronire ni mugima muno no athia kambia kanitha wake koro yake ndiramuha hau ndiretikiria huha no tondu kwendaga agutigeri riu no anjia kuona teka uru na mundu ucio thie mwito-ini wake kwenda makona rohota wa Elijah reke ngutaithie urindi mwe Elijah rwa ni Ngai atiriri thie witiririe andu maguta amwatuike muthamaki wa Juda no ngianga thamakire bururi tararirikana na mundu ungitwo Elisha acoke ithenya riaku ni wenda maitiririe niki ndamaitiririe kirikaniro kiuga atiriri ndathire kuu mundu uria akorire no Elisha na ndamwariirie amwikirie nguo yake Elisha niwe wateithirwo ni roho wa Ngai kumenya mundu uria ndanga mutungatagire niguo akimumathu na ona Elisha agitigirwo hakoa wa Elijah ndanaida ti maguta itiriirio ni kagoti atigeirwo tondu kuri andu mari uru ucio ruo ru ndiragutigira niki tondu ngoro yake ndiretikira hari mundu ngiuka take ona rutwe na andu mahana uguo mundu wendaga owone uru na wona uru ti mwanginia ronire uru mamundu ciaga kena ni uria kite wega reke tucokerie ndume yanga mundu reto Eric M Murage arauga mitambo-ini sana na akauga uhoro ucio uraria ni wa ma Ngai akurathime mutungatiri Steve mundu reto Eunice Wamboi arauga mitambo-ini na arauga show iko fire sana God bless you sana Eunice Wamboi-ini ndirakuona mundu reto Jane Kanuthu arauga ini sana mitambo-ini ni arakwirorera Marriott Grace arauga uhoro ucio uraria ni wa ma thank you sana Jane Kanuthu ni arakira mundu reto Muthongo Muiro thiini wa mitambo God bless you sana Eunice ni ndirakuona we mitambo-ini sana Mary Masharia urauga we mitambo-ini ni ndakuona mundu reto Kevin Maina urauga we mitambo-ini sana ni ndirakuona mundu reto Sami wa Diamond Achievers urauga we mitambo-ini sana na urakiuga wa uhoro cio ni wa ma na ugagita mundu reto Nash na arakiuga we mitambo-ini sana God bless you Eunice Wamboi urauga we mitambo-ini sana mundu reto Chize wa Wero auga nasikiliza sana mitambo-ini ni arathikiriria mundu reto Sami urauga ni ndamaka pastor uhoro cio uraria uri kuo thank you makiria ma maundu mothe agakiuga
twaugire tumenyerere ngoro citũ hello pastor mwena rosi twauga twicete sana asante kabisa asante wambo yurauga ui ngai uhoro cacire na ithu tukauga uguo niguo gukoragwo guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu wetu MC Jeff Macharia arakiuga mitambo-ini sana arauga mutungatiri uraria ma thank you uhoro uyu ni uramahutia Chize Wawelo urauga uhoro ucio wi sawa no kaeta mundu wetu Mahakaria Saia ari mitambo-ini sana God bless you Kariuki wa Karoki wa Masi arauga Rose praise I'm watching you tell Pastor Mwangi to remember all the sick and those who have lost their loved one no tukumaririkana tondu andu makuire andu makuire na aingi maroragwo ni king'oki giki tiramenya ni thina uriku he undu ngwari horo wa gukua na maundu macio ibuku-ini ria kuguureria ithathatũ riugaga atiriri he muraika wokire anyitete rũhiũ rwa njora na akĩrwo orage gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ quarter of the earth makue akiuga amwe mekoragwo nĩ ng'aragu angĩ ing'ũki angĩ nĩ mũthiro maũndũ macio mothe mekuo maandĩko-inĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra we ũratwĩrorera hoera nginya andũ anyu nĩguo ĩra Ngai gwitũ gũtikagĩa mũndũ ũgũthire nĩ tondũ atarwo gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩa 4 gĩa thĩ ũrĩa tugaga nĩ twĩhithe thakame-inĩ ya Jesu tiga kwĩhoera hoera ũcio ũngĩ ririkana ũcio ũngĩ maũndũ maya nĩ magĩũkire matũkora no nĩ tũhoanĩre nĩ tũnyitanĩrĩre nginya ũcio wonaga ũmenete ũcio ndĩrakwĩra ũtukuia ngamba ũmũrekere ona akĩra Ngai ndũkareke athiĩ tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ na ciugo ici nĩ cia bata Thaburi 91 yugaga atĩrĩrĩ kĩndũ mũraini wa 16 atĩ agũtũra nĩ tondũ woguo eka egũtũra nginya akaigania wĩna right ya gũtũra nginya ũkaigania ũrathiĩ ku ũrareka ũcio ũngĩ athiĩ ataiganĩtie nĩkĩ ũguo ndũkĩhoyage no kĩra Mwathani niĩ nĩ ndegwatĩra gũtũra nginya ngaigania na ya andũ hangĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte Thaburi 128 yugaga atĩrĩrĩ atĩ agakua ona ciana cia ciana ciake angĩkorwo cionete ciana cia ciana ciakwa ndirathiĩ ku ndũkĩanjie gũkĩrĩria ngĩkwĩra Mwathani we niwe woigire ngakua ndona ciana cia ciana ciakwa rĩu reke ndũre nginya ngamona icio no ciugo imwe cia kwaragia thank you sana Eunice Wambui urauga Margaret Wairimu oke aigue ũrĩa mũtungatĩri arauga atĩ tũhonio ngoro thank you sana mũndũ ũragĩtwo Mary Size arauga mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona Simon Chabi City arauga arĩ ha Kariobangi tuned in nĩ harĩa tũthiaga kũrĩa arĩ mĩtambo-inĩ sana na arauga ndĩmwetereire mũno na we mĩtambo-inĩ sana thank you mũndũ ũrauga ũretwo Mary Size arauga hũndi gũkũ na ithuĩ twamwĩra karibu mũndũ ũretwo Agikalo niko area kama bacteria karibu sana ndani sana mũndũ ũretwo Esther Maina arauga niko ndani sana mũndũ reto agi arauga niko kwa mpango sana edani sana Kanyambu ka Mutema karauga thĩinĩ mũno mũndũ reto Chize Wawelo arauga niko ndani sana God bless you nĩ ndakuona na mũndũ ũragĩtwo Yune arauga arĩo mĩtambo-inĩ sana mũndũ reto Margaret wa Nyawĩra arauga good morning nĩ morning turorete afternoon no nĩ ta morning na ithuĩ tukauga morning too thank you sana mũndũ ũragĩtwo Maina wa Nyĩrĩ arauga mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona Maina wa Nyĩrĩ Catherine Kiama arauga fire show iko fire sana na mũndũ ũragĩtwo Eric Molage arauga ndani sana nĩ ndakuona Molage mũndũ ũretwo Nash arauga nĩ aingĩra mĩtambo-inĩ sana Ngai maingĩhire ayo na matigĩrĩka thaici John Tekama nĩ ndakuona ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũragĩtwo Mũthũngũ Mũirũ mĩtambo-inĩ sana nĩ Mũthũngũ atiga agwĩtĩra andũ na nĩ agĩka wega thank you Mũthũngũ nĩ ũrutaga wĩra mwega nĩ gũtuĩka ambassador ucio nĩ ambassador na nĩ ambassador mwega ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩ tondũ mathaa nĩ mathire mũno rũciũ andũ aya matigaga maundu maya mothe ri ni marekanire na arafu umenye kuri andu mahana mundu uyu witagwo he mundu witagwo marua ma Johana matatu that letter of John yugaga atiriri ni Johana akiandika tigwe kahoro ndandikire kanitha no riri Dioterefe uria wendaga kumagia mbere ni aregire gutuigua Dioterefe ni aria makona Tobira
Dioterefe ri Dioterefe nĩ mũndũ bani amunyaga mbeũ akahandaria arĩmagĩraria andũ aya makoo kanitha Dioterefe tondũ ũcio ndoka ndikaringĩrĩrie tondũ ũcio ndoka rĩ nĩ ngaririkana maũndũ make marĩa ekaga agĩtũhũtagira ndeto cia ũtũrĩka kuri andũ mahana ũguo makona ndeto cia mahana Dioterefe me ndeto cia ũtũrĩka ndari ũndũ akario kũgune no rĩu ũngĩtũra ũhingagwo ngoro nĩ ũkũhingwo nĩ mũndũ ũrĩkũ andũ aya no nginya tũmaerewe andũ acio mahana Dioterefe na me kanitha angĩkorwo andĩkĩrwo kanitha njiguaga kĩrĩa kũu kanitha na ndakwĩra amunyaga mbeũ akahandaria he ũrĩa ngoro inĩtwo nĩ mũndũ gwĩtagwo Zakari wa Ndaro rwa Dioterefe augaga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũũru amunyaga mbeũ akahandaria arĩmagĩraria atũmĩtwo nĩ caitani kanitha-inĩ atũmĩtwo nĩ caitani kanitha atikwenda gwakĩo onake ndemenyaga onake ndeũĩ ahandaga mbeũ ahandagaria akamunya mbeũ rĩu ũguo nĩguo Dioterefe ahana rĩu we ohĩngagwo rĩ tiga gũtigĩra andũ kĩrumi tondũ angĩ noko mahana Dioterefe acio mamunyaga mbeũ makarĩmĩra ria na kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Jude riugaga atĩrĩrĩ na noho ngũrĩkĩria atĩ acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũrĩanĩra na inyuĩ maruga-inĩ manyu ma kĩendano rĩ matari ta mahiga marĩa matekuoneka marĩa mahĩnganaga ta imagine matari ta mahiga marĩa matonekaga no nĩ mahĩnganaga nĩ ũrĩ wahĩngonekagio kahigo karigwo gaka na ndigũkonaga kanduta naguo rĩu andũ acio mahana ũguo rĩu tiga kũmakuaga marekere tondũ no ũkorwo nĩ andũ mahana Joabu ararĩhĩria thakame ya mũrũ wa nyina wĩtagwo Asaheli no aita thakame hĩndĩ ya thayũ tiga gũtigĩra Suleimani thĩna tiga gũtinda ũkĩnyarithia Shimei nĩ tondũ wa kĩrumi akũrumire rekera maũndũ maya ũhuruke na thayũ Daudi nĩ arahurũka na mathĩna maingĩ agakurũka na kĩgirĩko kĩingĩ tondũ ndarekeire ndaherire ndoire maũndũ maya akiuga reke ndekere andũ aya ona angĩkuaga ndũkaherithie Joabu ndũkaherithie Shimei no we arauga ndũkareke mĩtwe ĩyo yao ĩmbuĩ ĩthiĩ kwa ngoma na thayũ mũndũ ũyũ ena ruo nginya mbĩrĩra-inĩ ena ruo nginya agĩkua tiga gũkorwo hana ũũ mwĩroreri tiga gũkorwo hana ũũ mũkristo tiga gũkorwo na ruo rwa mũndũ wa gwĩkire ĩtĩkĩra kũmũrekera nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩre ũrekere andũ acio tuoka hĩndĩ ĩngĩ nĩngakwĩra nao arĩa marekeire maikarire atĩa tondũ twĩna andũ marekeire marĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ na tũtanauma haha mũndũ ũretwo Dioterefe rĩ githĩ ti andũ arĩa mamunyaga mũndũ ũrĩa ũroneka nĩwe kĩondo kanitha na ningĩ tareke kwĩre niĩ nĩ njamanĩtie nao rũci andũ acio makoragwo marĩ o kũgirĩrĩria ũrute wĩra ũrĩa ũrĩ waku ndamenya rũci nĩ kũinainaga rĩ ngarehe ũrĩa ekuma kanitha athiĩ na ndĩna andũ aingĩ maugaga ng'ania kũu kanitha ĩyo ndingĩcoka tondũ ng'ania nĩwe watuĩkire Dioterefe nĩwe ũmunyaga mbeũ ahandĩri arĩmĩre ria tondũ andũ aya mekaga atĩ mendaga andũ arĩa oru na arĩa onake nĩ arĩa matarĩ rĩrĩ ndarĩ ũndũ ekaga kanitha nĩ mũcirika wa kawaida meokaga igue service athiĩ no amenye rũcio okĩte atongorie praise and worship amenya ng'ania okĩte nĩguo athomithie Bible study ng'ania okĩte aikara na ciana cia Sunday ũcio nĩ we agũthaga acio nĩ wa Dioterefe andũ aya matikaga nĩ mahiga marĩa mahĩnganaga na mationekaga marĩ okuo tiga kũmakua kũria ngoro yaku ĩtũre na thayũ tondũ nĩ ũgũtũra na thĩna na Dioterefe aya Dioterefe nĩ megũtũria na thĩna na nĩ waigua me kanitha na angĩ metagwo Sanibalati na Tobia andũ acio maugaga atĩ ona waka rũthingo no rũmomorwo nĩ mbwe rĩu andũ acio mekuo maugaga ona wini atĩa twĩ kũndũ ũngĩthiĩ ndĩiguaga makiuga atĩ Ngai ũcio arahoya na mahoya make maringa haha macoka karĩ we ũkoragwo na njĩra harĩa mageraga makĩambata igũrũ no rĩu andũ aya mokĩte o makũcuce makune ciĩga makũhehenje rĩu andũ acio othe no nginya makorwo kuo rĩu tondũ mekuo rĩ ũgwĩka atĩa mwĩroreri no ũtukuire ngamba wĩtĩkĩre kũmarekera wĩtĩkĩre kuohora ngoro yaku tiga kũgiwo nĩ andũ acio tigaga kũmakua wĩhe thayũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke ngwĩre o Thursday ũhone ngoro ũtukuie ngamba ndũkanaikare ta Daudi nginya wĩ ndagĩka-inĩ ya mũico ya gũkua manaũrera mũndũ na ng'ania nĩ ũyũ ũrĩa njĩkire mamũtikanarĩanĩre watigĩra mwana mũgambo waki wakuũkĩraga mwana ndakanagũciare nĩkĩ ti niĩ ndakanandue niĩ
ngania na tondu ndakua amenye guku ndimuwe ta mutumia wa ngania we tu ucaguragira mundu mutumia mundu niwe wicaguragira riu watigira muruguo ruo rwaki na ni meranite na muiretu ucio nigetha tweherie maundu maya mothe ri tikihone ngoro niguo kanitha wa mwathani wikurire kanitha wa mwathani ugie thayo na nigetha unithio tuture miturire ina thayo mano tuhonire ngoro niguo twahutio gicunje kinini rose na ndirona mathaa ta matutwarite muno niguo ngwiciria hindi wengi tuoka ni tugatwara mbere kahe mundu roria kiuria ndimucokerie he mundu retwo Eunice Shege arauga salimia pastor sana ni ndageithika muno ma ari kuria kundu gwitwo Naivasha. Thank you sana asante mundu retwo Grace Muhota arauga mitambo-ini sana na arauga ni uraruta no horo mwega muno. Hari mundu ureita Eliud Kimani Baba Shiro arauga gutukuya ngamba kama kawa no nginya tutukuye kama kawa kama kawaida ni uru muno gutiga kirumi ugikua Lucy Pats arauga kahawa West ini sana na ni hari mundu urauga atiriri ati guka wa mwirire anene hagatwika kamukora tondu ni amuguthire mugate. Oh my brother. Riu ati athiururukaga guku ekoraga oguo anjirie gwika guka wao ri no gwekaga guku na ni endaga gutiga undu ucio no ni mugambo waririo na guka ni aku njugire mugambo mwario hana mbegu yaikio handu ni ikuraga ucio ni mugambo waririo na ni wakurire akorwo ni ukwenda kwiruta uhoro-ini ucio thie kanitha-ini kuri pastor waku warie ma ugenie ni mugate ndaguthire wa guka witu na akinjira ngatwika mukora ni tondu woguo ndeka ni ma augire ta tukuite ngamba no tondu ni akuire ri na ndari ho tugwika atia thie kuri mundu ucio wina maguta mwitiririo maguta wa Ngai wone uria ngika muguko ciugo icio muhere mehia macio wekire no mugurire mundu ngi mugate witanitio na guko ucio murihe mugate na ucoke guko ciugo icio Ngai ni agukuhe thayo na tondu maundu macio ni marari andu no tugoka tumarie niguo andu mahone ngoro tondu no korwo rathinika ni maundu maria mekirwo maundu maririo migambo yatigirwo ciugo ciekirwo tuna andu mekirikaniro ni gaguthomera hindi wengi Lucy he karuru kagetagwo ka Jonadab keritwo ni guka we Jonadab gatikahande mithabibu gatikanywe divei matigake nyumba maturage hema-ini na noguo maturire tondu wa migambo yatigirwo na augite uguo ni tondu wondu ekitwo kana wekitwo ruruka rwao riu atigira aria meguciara thutha uyu thina matikanywe divei ni Jeremia ngwicire kindu Jeremia 35 hau uguo matikanywe divei matikahande mithabibu matikeyakire nyumba cia gutura maya ni mathina mararehwo ni andu matatukuyite ngamba riu tondu ni ngwenda we tukuye ngamba ndukanatigire mundu kirumi itikira kuhonia ngoro yaku akorwo kuri undu wekire ugitigirwo mugambo itikira guthie kuga ni ndekire na nigetha tuhere na tucoke tugukwo. Thank you. Ngwenda tuhoe niguo turikie na nigetha tuhoe nawe wina maundu macio na tukihoere nginya family icio ciuritwo ni hinya reke tuhoe. Ngai mwega na mutugine tuoka kuri we miaraho ya muthenya wa umuthi we niwe mutheru wa Isiraeli we niwe kihumo kia hinya we niwe kihumo gia thayo na utugi we niwe kihumo kia riri kihumo gia tha nowe Ngai ware mari muoyo riu twenyihie kuri we ruciri rwa umuthi ciugo irio kwendaga twarie ni twaciaria niguo andu aku mahone ni tuonerie kionereria baba ati ni kuri andu matigire migambo na magitiga mathina na ni kuri na andu baba maragirikane tondu wa maundu moigirwo ciugo ciatigirwo maundu mekirwo baba ni tondu wa andu tacio maria mothe mekire magituma matigirwo migambo ni twamahera kuri we uturaga tene na tene na tondu thakame yaku no njigo ni rarekera aria mehitie etikira kuigwa tha ni tondu wa ciothe mena mathina ta macio umarekere umathambie na umatherie na undu wari tondu ria kuitheru na wale baba meririte witikira kumatharia ibuku-ini ria gikuo riu mandike ibuku-ini ria muoyo matige gutaranirio na cioru ni kuri angi mena andu tondu ngoro nditu cia kurekera Jehova we uhuthagia ngoro mandiko makumuga ni we womitie ngoro ya Saulu na nawe wamihuthirie riu mena ngoro nyumu baba itikira gucihuthia ciororowe nigetha ciitikire baba kurekera na umature na thayo mateithie kumenya na kugitira ngoro ciao o toria we ungienda munene wa Isiraeli twahoera aria matigitwo ni endu wao mahe thayo umiriria ngoro ciao mandiko makumaugaga you are the father to the fatherless na you are na niwe mutumia ama kana muthuri wa atumia andigwa Ngai wale mari muonekanira ciothe matigitwo baba mekire hinya matongori na mamenyerere umiriria ngoro ciao na riu baba Ngai ni kuri megutinda na kuri methibitari honia ngoro ciao we wahurirwo iboko 40 weherie kimwe Jehova Ngai wale mari muo niguo tuhonage kigongona kia matu nitikira kumahonia na kumeka wega baba wale mari muoyo wothe umagarire ndukareke inuke moko matheri ndukareke ona umwe aikie ngudi tuhuriera-ini wothe umagarire kiinuke na kindu baba wale mari muo na wale maumagarire mamenyera magitana umarangire Ngai wale mari muo he andu thayo tuhe hinya no tutongorie wega-ini waku na amuru Jesu Kristo no kio tuhoe na twetikia
Amen. Mwiroreri tuonane hindi wengi. Ngai aguturie na kuige wega. Tuhone ngoro. Thank you sana mutungatiri ona ntondu wa gwitikira gugiuka guko wa Sky Cable TV Kenya. Mwiroreri wa Sky Cable TV ndenda gukuririkania muthenya wa Sunday no iragiuka ya mweri 8 ni 8 ii tugakorwo Kariobangi kou nikuo turathie Kariobangi na Sky Cable TV Kenya tutongoretio ni mundu ogwitwo Shikwa Kamitha na ni Eliud Kimani ni njoya ri kou na macambiki mothe maito ni tugagikorwo kuria kwa mutungatiri ogwitwo Apostle Deborah kanitha wake ni tugutaririo uhoro uwigie koguo o mitambo-ini no ya Sky Cable TV uikare o ugithikagiriria matangatho ni tukona matangatho koguo o mundu aingira ni aritangathaga ni tugagikorwo ku muthenya wa Sunday na ni njui Ngai wa muone agukurathima nie njitagwo Rose Praiser na njugaga am God favorite material akirima. Thank you sana, asante. Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6,